Riri ciama cia kiuteti ithiete na mbere na kwiyarira na kwarira mitaratara mirumu ya kwiyendia kuri muingi na wateti ciama-ini ici mathiete na mbere na gutua matua maria marona mamagiriire mbere ya marikite uteti-ini wa gwetha iturwa ngurani. Kaunti-ini ya Laikipia kiama kia Jubilee ni kigite na igutha thutha wa muikariri giti wakio Caroline Wanjiku mwendia guthamira kiama-ini kia UDA kuria atariire gitumi giake. Jubilee ni kuo ndurite na ngoretwo ndi a loyal member of Jubilee, but in politics mundu ni aroraga handu haria aratuika appreciated kana ugakirora haria urari na haria urathie. Riu Jubilee ni tuturite tumirugamirire, ni tuturite twikite maundu manene hari Jubilee ona ndire dauma, no kiama kiu kuria kirathie ni ati ni tandu mataramenya andu aria magiriru ni gukorwo makinyitirira maingire uteti-ini. Ni tandu metoro tondu nyumba yothe icio uria tuturite tuminyitirire tha ici ihurite heho na ono gitwa kwaria nginya ona andu aringi mena kuunja ni maraigua mbali left out. Hii kwangu mimi naichukulia kwanza kama tuna strengthen ile the broad based agenda ya serikali, kwamba serikali ya William Samoei Ruto imeweza kutukaribisha zote. Wanjiku uria wethaga giturwa kia mũmbunge wa Laikipia ithwiro githurano-ini kia mwaka wa 2022 riu anyoteire gwetha giturwa gia seneta guku Laikipia. Tondu riu tungitua kurora ungirora mundu ta governor witu andu aingi haha uguo ni marauga ndarutite wira, no governor angiaga kuruta wira tutire twamuona ona etitwo senate aka explainire andu kuria thina ukire. Koguo ni kumanisha nginya senator witu onake either ni akomire kana onake marakiria bia na governor. Koguo riu nikio kiratuma no nginya Laikipia county tukorwo na mundu wina ucamba na mundu ungihota gwika oversight uria kwagiriire nigetha maendeleo maitu tukahotaga kumona tandu a Laikipia. Nikio giatuma nyume giti-ini kia MP tondu ni giti kinini tu gia gutindaga ngiariririo horo wa basari, njuke horo wa oversight kuria billions of money cirauma national government cigoka Laikipia na ithuĩ tutingĩotire tuona uria cireka. Arenda atongoria kiama giki kia Jubilee gwicurania na manyitirire aria marenda tigiti wa kiama kiu amukwaga uguo anyitiriria kiama giki matura-ini ni maguthamira ciama-ini ingi. Na riu ni nguhota kuria onacio twatiga kuu uguo ona muheshimiwa witu Fred Matiang'i agerie kunyitirira aspirants kana andu aria maturite mari royo na kiama, otherwise arega gwika uguo andu othe megukorwo makiuma na makijoini ciama iria cironekana ta cirona what you have. Oreti atumia guothe bururi-ini metekere kwiyumiria na kuhuranira iturwa ngurani mari na ucamba niguo kugie na uiganania. Aretie thutha wa kugia na mucemanio na muingi tauni-ini ya Rumuruti kuria marutite mawoni ngurani. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.